Former governor wa Ititũ nĩ itikinyĩte no nĩ itikinyĩte no aiga nĩ akũrĩhĩra mũirĩtu ũcio ciringi nake nĩ ngũrora ciakinya nĩ ngũkwĩra mũirĩtu ũcio uma haha nĩ oiga nĩ ekũmũcukuma na 20,000. Thank you so much, Mheshimiwa Governor wa Ititũ, former governor Kiambu County, thank you. Na Ngai akũrathime. No itikinyĩte na no nĩ njũĩ ndarĩ itherũ nĩ tũcietereire na hangĩkorwo he mũndũ ũngĩ mũirĩtu ũcio uma haha athome rekei ndĩmwĩre ĩ tũndũ ta tũtũ nĩthuĩ tũtũmaga nginya mũndũ atũre muoyo nĩguo mũthuri ũyũ wĩtagwo Ititũ he hĩndĩ ĩngĩ ũyũ gavana ĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ gavana akĩrutĩra mũhĩnja bill ya ciringi kĩ cash bill ya ciringi 120,000. Ũguo tũmaũndũ tũigana ũna akĩoya mwanake ũrĩa ũrĩa he mũndũ ũngĩ ũngĩyumĩria kĩũndũ ta gĩkĩ nĩguo gĩthiaga gĩkarũgama mbere ya Ngai ona ũgũtuĩrĩirwo kũmirio mara Ngai akoiga mambo bado. Thank you so much. Ũcio mũirĩtu nĩ agũthoma na nĩ njũĩ nĩ tũkuona andũ ao. All right. Rĩu rĩ, thank you no ngari na nĩ ngwendaga kũmũnengera paybill, I mean, tĩtagwo atĩa, kĩndũ gĩgwĩtwo ĩyo ya mũirĩtu ũrĩa nĩ ngũmeneana ũrĩa Wanjiru atũthomithagia. Rĩu rĩ, 1946 nĩguo waciarirwo Nĩguo na ndaciarirwo. ũgĩkora kora mwaciarĩtwo nau nau Twaciarĩtwo na Wacera Wacera na Wambũi na Wambũi na Kĩnyanjui. Na Kĩnyanjui. All right. No ngari o hau ũikarĩte rĩ. Aya, nengera na ngari kanyamũ gaka nĩ ekwa. Wĩna karamu? Cokia kĩrĩa ke. Yandĩkĩra. Wacera, Wambũi na Kĩnyanjui. Nũ warĩ mũkũrũ? Nĩ niĩ. Nĩwe. Mũciari waku etagwo atĩa? Etagwo Wanjũgũ. Mũcũgũ. Mũcũgũ. Ũcio nĩ mamu wanyu? Ũcio nĩwe mami witũ. Baba wanyu? Etagwo Njoroge. Njoroge. Rĩu rĩ, ihinda rĩrĩ rĩa we gũcoka gũtigana rĩ, gwathire atĩa? No ngari. Gwathire atĩrĩrĩ. Rĩu mami akĩnjĩra nĩ egũtwara Wambũi thibitarĩ akarutwo mboco yarĩ gũtũ. Mboco yarĩ gũtũ? Yarĩ gũtũ. Akĩnjĩra thiĩ na gũkũ kũndũ gwetagwo Tutura. Tutura. Ngĩthiĩ kwa mama. We werirwo ũthiĩ Tutura. Nake mami atware Wambũi thibitarĩ. Tũkĩrokanĩre rũcinĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya mbara. Nĩ hĩndĩ ya mbara 59. Niĩ rĩu ndagĩthiĩ ndiakorire mama. Tutura. Tutura ĩkũ? Ndũgũkĩgera, ũkũgera, ũkuma ndaikaraga raini. All right. We ona tũthikĩrĩria harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ ũririkane mbeca ciaku nĩ ndĩroka kũneana. Tũkĩrĩkanie na mbere rĩ, ndĩrenda kwamba gũkwambũra ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ. Ciringi 300,000 mũrĩ andũ. Ndĩrenda kwamba kũmũhararia 4 people right now. Igana rĩaku rĩa rĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number. Ĩno nĩyo 92 44 34. 92 44 34. Account name Kameme. All right, rĩu nĩ gũka njũkĩte na ing'otore ciaku na ihenya na ihenya wĩbarabarie igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa 92 44 34. Account name Kameme. Haya, paybill number nĩ wa ĩyo wandĩke ũguo tuona hau handĩkĩtwo. Rĩu maitũ, ikara harĩa Mrs Berere nĩ tiguo? Berere. Kaĩ we wĩ warĩ mũkũrinũ? Ithuĩ kanitha witũ ikaraga ũguo. Ona nĩ tũthomaga kanitha ũmwe nake. Na mama yaku? Tondũ arĩa matũhoire marĩ andeia. Akũrinũ andeia. Ti akũrinũ. Wĩtagwo kanitha wa Ngai? Kana nĩ? Kanitha wa ndakwĩrĩ wĩtagwo Universal Gospel Assembly of God. Universal Gospel Assembly of God. Kũu nĩkuo wahonokeire mbere? Ĩĩ, no kuo. 1972. Ĩĩ. Na ndũrĩ wathama kanitha? Ndirĩ ndathama kanitha. Ikara kũu. Ĩĩ. Na nyamũ ĩyo no ĩgwe anytime mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Ĩyo nĩ kũgwa koguo kaba ũmĩrũgamie kana hau nĩ sawa. Haya. Rĩu rĩ, maitũ, ũhoro waku? Mwega. Mũthuri ũyũ nĩ ũmũĩ? Rĩu nĩ ndĩmũĩ, nĩwe mũthuri wakwa. Muonanire rĩ? Tuonanire 1975. 1975. Ĩĩ. Muonanĩire kũ? Thĩka. Thĩka. Mm. Na rĩu no mũikarĩte Rĩu no nake? tũikarĩte nake. Ciana mwĩna cigana? Ciana, twĩna ciana inya. Ũmwe akehera. Rĩu tũtigĩtwo na atatũ. Rĩu hĩndĩ ĩno yanyu ya kĩhiko rĩ, wanora? Aca, ndirĩ ndora. Haiya, na nĩ matumia hĩndĩ wanga matioraga i rĩu rĩ, mbara anagũikĩria? Aca. No gũtiagaga kũhĩtanio hanini, mũgacoka mũgakĩiguana? Rĩu rĩ, ona ndiũĩ kana nĩ tũhĩtanagia turĩte ũguo. Atĩ? Ona ndiũĩ kana nĩ tũhĩtanagia. Mũikaraga ũguo? Tũikaraga ũguo. Ta andũ a nyina ũmwe. Tũngĩhĩtania no tũkerana, sorry, nĩ ndakĩhĩtia, ndũkĩndekere, nake akandekera. Nake akũhĩtĩria agakwĩra Rĩu ũũ. nĩwamenya macio ti mahĩtia ma gũtũma mũndũ ore. Mahĩtia ma gũtũma mũndũ ore nĩ marĩkũ? Rĩu rĩ, ũngĩkĩhũrwo rĩ, Kaba gũkiumagara. Ĩ, ndũgũkiumagara. Kĩũra kĩrũge. Ũngĩthĩnio rĩ, ndũgũkiumagara. Ĩni. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Amen. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ waku wĩtagwo Mberere rĩ, nĩ twaririe nake na agĩkĩnjĩra ethaga andũ ao. Nĩ akwĩrire ũguo? Ĩĩ, nĩ anjĩrĩte Nĩ ũguo. akwĩrire nĩ okire kwa Manyarĩ? Ĩĩ. Nĩ ũra ũtarakĩndora, nĩ ũrĩ wanyona? Manyarĩ nĩ nguonete, twakĩrĩ nake gũkũ mũthuri ũyũ. Mbere ĩyo nĩ wanyonete? Ĩĩ, nĩ nguonete kĩrĩa-inĩ ũguo mũgĩtangatha, no ndirĩ ndakuona gũcemania nawe. Rĩu agĩkĩnjĩra nĩ egũka kwa Manyarĩ. Rĩu rĩ, tũgĩkĩaria nake, toiga ningĩ ũmũthĩ tũke tũrore ningĩ kana he ũndũ haga ningĩ tũheane kaũhoro kangĩ. Tarĩu nĩ andarĩria wega, he tondũ andarĩria ta ndarĩrĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu Mberere rĩ, mamu wanyu wanjĩra etagwo? Mũcũgũ. Mũcũgũ. Ĩĩ. Na moimĩte kũ Mũcũgũ? Mũcũgũ ithuĩ twaumĩte Ng'arua hĩndĩ ya haro. Ng'arua hĩndĩ ya haro. Na rĩu rĩ, twagĩũka ithuĩ tũtikĩre tũgĩkĩrehwo Kĩrigiti. Twaikara Kĩrigiti, rĩu Wambũi nĩkuo aciarĩirwo, Wambũi. Kĩrigiti kwarĩ kĩ kĩharo-inĩ? Kĩharo kĩu gũtakĩrĩ gwake toguo rĩu gwakĩtwo. Alright. Ĩĩ. Thank you so much, mũndũ ũgwĩtwo former governor Kiambu County, Ferdinand Waititũ, nĩ atũmana mbeca cia mũirĩtu ũcio uma haha 20,000, na ũcio mũirĩtu nĩ ndona nĩ ekwambĩrĩria thukuru, na hangĩkorwo he mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũnyitanĩra na mũirĩtu ũcio athome, Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Alright, asante sana na Ngai agwĩke maũndũ mega. Haya, rĩu tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Mũirĩtu ũngĩ ningĩ wanyandĩkĩra, "I can make that girl's hair na tumakucha for free akienda shule." Alright, mũndũ ũgwĩtwo Sarah B, thank you. Erutĩra oiga mũirĩtu ũcio rĩrĩa agathiĩ kũriboti thukuru nĩ akamũthondeka. Rekei ndĩmwĩre, this is one of the greatest investment. Ngai akũrĩaga hau hau, ndakũrĩagĩra ng'ũrũ. Thank you. Aya, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ, Mberere, moimĩte Ng'arua? Twaumĩte Ng'arua. Ng'arua kwarĩ kwao? Gũtiakĩrĩ gwa thũngũ. Ningĩ inyuĩ nĩ mwarĩ o macamba-inĩ? Ĩ, nĩ kũrĩa kwarĩ gwa thũngũ kũu, tondũ twaikaraga Ng'arua kũndũ gwetagwo kwa Nyathore. Kwa Nyathore? Ĩĩ. Nyathore nĩ kũrĩ kwa Mathore, naigua nĩ kũrĩ Nĩ Nyathore. Nyathore ya nakũu kĩrĩ. Na nĩ kwarĩ ningĩ o gwitũ kũrĩa nĩ kwarĩ, na nĩ kũrĩ kũndũ gwitũ kwarĩ kwa mũthũngũ wetagwo Ndinathore. Nũngari no aiguĩte mũthũngũ ũcio kwarĩ na thũngũ metagwo marĩtwa kũringana na ũrĩa mũthũngũ ahana. Ũyũ wetagwo Ndinathore tondũ gũtuĩkaga na gũkũ thutha ahanaga ũguo ta mũcaina. Nĩ harĩ ũngĩ wetagwo Gakai, nake arĩ na makai manene mũno, na nĩ kwarĩ ũngĩ wetagwo Wandamũkũ Igad, nĩguo nĩ kwarĩ Wandamũkũ. Wandamũkũ nake gwatuĩkaga nĩ cia nĩ rĩu ĩno ĩgakorwo ĩ nene. Mũndũ wetagwo kũringana na ũrĩa mũthũngũ akĩhana, tondũ matigũkũhota kũnyitana na rĩtwa rĩu. Alright, yes, aha, wanjĩra nĩ ha makĩra ũnjĩre nĩ ha. Rĩu rĩ, Mberere, mũkiuma kũu, Ĩ, tũkiuma mũgĩcoka kũu. Mũgĩũka na gũkũ? Tũgĩũka rĩu gũkũ rĩu, rĩu twĩ kũu Kĩrigiti rĩ, nĩguo twa mũndũ oragio kwao. Guka akiuga kwao nĩ gwa Kaunange. Twaigirwo hau thome ha Kaunange. Rĩu tũgĩkĩhoerwo na kũu hakuhĩ karũĩ ndaugĩte getagwo Karũci. Twĩ kũu ithe tiguo gĩcagi gwagĩakirwo raini. Rĩu gwakwo raini ithe tiguo gĩtũra rĩu maica macio ma gĩcagi. Ma gĩcagi mĩgũnda ĩgĩatũrwo. Yatũrwo nĩ mwaheirwo? Tũtiaheirwo. Rĩu tũgĩikara ũguo. Okay. All right. Rĩu rĩ ũndũ ũcio ũngĩ Karobia nũ? Ti Karobia. Karobia witũ. Karobia nĩ moĩ mũndũ wetagwo Karobia? Gũkũ raini. Karobia mbarĩ yanyu? Acio no ngahia airĩtu acio kũrĩa mahikĩte. Tondũ rĩu mathire me twana. Rĩu nĩwamenya marĩ twana. Haya, ng'ae? Ng'ae rĩ. Ng'ae rĩu nĩ mũrũ wa nyina na mũcũgũ. Koguo ng'ae nĩ anko? Rĩu nĩ mama na nĩwe ũhete mũgũnda ũrĩa ndakwĩrire. Na nokuo tũmũthikĩte. Haya. Nene? Nene nowe Kĩnyanjui. Nowe Kĩnyanjui. Ayo nĩ kũrĩa marĩ? Rĩu niĩ ũrĩa ndĩ nake nĩ nene wakwa no acio ndiũĩ kũrĩa marĩ. Acio ndũĩ kũrĩa marĩ? Koguo no wende ũkuona nene? Nene. Nene original. Na Kĩnyanjui. Na Kĩnyanjui nowe nene. Your uncle. All right. Thank you so much. Aya, rĩu rĩ we ũratũthikĩrĩria ndĩrenda gũkũririkania Probox na ihenya na ihenya. Ndatigia ndagĩka nini ngũhũrĩre thimũ. Ingĩra thĩinĩ wa hau no kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777,892 account name, andĩka rĩtwa ka ũcoke ũmanĩrie na bid yaku ĩrĩa ũngĩenda kũgũra ngari ĩyo, ũcoke harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40. Twatigia o ndagĩka nini, ndakũhe ndagĩka 10 ũkorwo ũrĩkanĩtie na Probox. Twĩ hamwe? All right, thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mũndũ gwĩtwo Mberere. Rĩu rĩ Mberere rĩu nĩ wacokire ũgĩciara, nĩ ũciarĩte mamu, waciarire mamu wanyu? Mami ndimũciarĩte. Ndũrĩ kairĩtu? Ndirĩ kairĩtu rĩ. Nĩ tũrĩ no gatuĩtwo nyina ũyũ. Gwathire atĩa? Rĩu hau rĩ niĩ rĩrĩa ndaikarire ũguo ngĩona rĩu nĩ nyuire nduku mũno rĩ, ndaugire ngwenda mũtumia wĩna mwana. Ngĩhikia mũtumia wakwa ena ciana ici. Ũthiĩ o rĩmwe rĩu wambĩrĩirie wĩtĩtwo baba. Tũthiĩte gũthiĩ rĩu. Tũthiĩte gũthiĩ. Ĩtagwo rĩu ĩtagwo take away. Tũthiĩte rĩu. Ready made. Rĩu ciana ciakwa rĩ ngĩciara he Njoroge. Akĩrĩ wega tondũ rĩu rĩ ithe tũkuona rĩu wokire wĩtĩtwo baba katiguo maitũ. Rĩu koguo hau we ndwacokire kũgĩa gũkagĩa kairĩtu kangĩ? Tũtirĩ kairĩtu kangĩ na kau kangĩ ke Warubaga. Ke Warubaga? Getagwo Wangarĩ. Nĩ kahikire? Nĩ kahiku. Na rĩu ũhoro ũcio nĩ twakĩrĩkirie wa kũgĩa twana. Ena twana. Gloria we nĩ warĩkirie ũhoro ũcio? Rĩu niĩ ndikĩrĩ mũkũrũ. All right. Kĩa tũkinyie hau. Rĩu rĩ ndĩrenda tu mũndũ ũgwĩtwo Nũngari ambe. Nũngari mwĩna Njenga mwĩha? Nũngari? Nũngari etha Nũngari hau ũguo. Aya Nũngari na rĩu aria na thimũ mweu ndakaria na thimũ rĩngĩ. All right. Nũngari ndĩrenda wambe njoera Mberere. Tũrĩkirie tene nĩ na tweka ũguo. Mberere tathiĩ tarũmĩrĩra Nũngari nyambe rĩu ũcoke he maũndũ ngwenda ũnjũkĩre namo kana njũke na hau. Ũguo nĩ gwaka meme kayũ ka mũingĩ na tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo na Ngai witũ akĩrĩ oro mwega. Ũcio nĩ Mberere wa gũciarwo kuma 1946 na no eyũmĩtie. Na ndĩrenda tu gũkũririkania atĩ twĩna mbeca ciaku ciringi ngiri mĩrongo no ciringi 300,000 is not a joke. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 924443 924443 no 924434. Ĩyo paybill number nĩwe ĩroka rĩu hau thĩinĩ wa mũtambo 924434 924434. Ndĩrenda rĩu thaa ici tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ maigana ũna. All right. Ndĩrenda nyambe hutie andũ atatũ nĩguo ũmenye gũkũ ũrĩa gũikaire. All right. Margaret. Hello. Tũraria na mũndũ ũgwĩtwo horera oro ũguo, tũraria na mũndũ ũgwĩtwo Beatrice. Ĩĩ, nĩ Beatrice. Beatrice Mũmbinyaga. Ĩĩ. Wĩkũ? Ndĩ mwena wa Kiambu. Kiambu mwena ũrĩkũ? Gĩthũngũri. Gĩthũngũri. Kawĩna kana hau? Aca, na ndĩ ngari-inĩ. Wĩ ngari-inĩ ya gũthiĩ kũ? Ya gũthiĩ thiĩ, ndĩrenda gũthiĩ na gũkũ Nyĩrĩ. Nĩ magwĩkĩrĩire kameme kana ndĩraria kameme? Aca, ona nĩ megwĩkĩrĩte macenjia. Macenjia? Ĩĩ, no niĩ ndĩmũthikagĩrĩria na earphones. Tondũ nĩ wamenya nũ mũraria nake? Ĩĩ. Ũcio mwario no ũkĩrige. Alright. Rĩu rĩ, nĩ ũgũthakĩte 92 44 34? Ĩĩ, thakĩte maita maingĩ mũno. Maita maigana? Maita maingĩ we, maita more than 10 to 15. He, Ngai nĩ agĩkuonekanĩra rĩu. Rĩu rĩ, ũkwendaga mbia cia gwĩka atĩa? Ngwenda mbia cia kuongerera biacara. Ngwenda mbia cia kuongerera biacara. Ĩrĩkũ? Ngoragwo na boutique. Boutique kũ? O hau Gĩthũngũri town. Ĩĩ, rĩu ndigũkĩenda Koguo ingĩtũma mũndũ hau no amenye, no akũmenye? Eh, mekũmenya. Neighbor yaku, neighbor yaku nũ? Neighbor yakwa etagwo nyina wa Shiko. Endagia kĩ? Onake endagia nguo. Endagia nguo. Ĩĩ. No ũhote kũrora thimũ yaku ũtekũhoria? No hote. Haiya, uu. Yaya, ona nĩ ndakena mũno, nĩ ndona message. Wona message yake ya ngeithi kana yake? Ĩhĩ, message ya mbeca ya mbere yaingĩra ngiri 150. Na nĩ ndona ĩngĩ. Nayo yaingĩra ngiri 150. Rĩu rĩ, ndũgĩthiĩ ũrute wĩra. Ĩĩ, na ndakena mũno. Congratulations. Thank you very much. Thank you. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Beatrice, ũcio rĩu ciake enacio thimũ-inĩ. Ũrĩa ũngĩ tũngĩahũrĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Anthony Maina Mukua na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kamau wa Mbogo. Congratulations o mũndũ ciringi ngiri magana matatũ. Rĩu twatigia andũ angĩ mũgwanja na nĩwe twetereire. Rĩu ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 924434, account name Kameme, amount wĩkĩre igana rĩmwe. He mũndũ njetereire arehangwo na ihenya nĩguo tũthiĩ oro na mbere. All right. Haya. Oho. Tũthiĩte oro wega. Na njetereire njetereire mũndũ ũkũrehwo. Alright, na mũthenya wa Saturday nĩ twarĩ na tabarĩra yarĩ njega mũno na Ngai witũ agĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Mwanake nĩ akoretwo e mwega ũrĩa twaranyitithanie, nĩ inyuĩ njetereire twanyitithanie na sister yake, na mwanake ũcio nĩ mwanake ũkũneed kĩndũ gĩtagwo counseling. Njenga nĩ inyuĩ njetereire, Nũngari nĩ inyuĩ njetereire. Ka kũrathiĩ atĩa? Uu, oh. Alright. Na tũkunĩke iniũrũ wega. No gũikara haha Nũngari? Alright. Yes. Na rĩu ũyũ mũthuri ũyũ ndĩrona ena badge. Mũthuri wĩ mwega? Ĩno nĩ badge yaku ĩno. Ikarĩra hau. Nĩ badge yaku ĩno? Nĩ ya elder wa PCA. Wĩ wa kanitha ũrĩkũ? PCA. Nĩguo ĩ, waku. Waku. Wa gũkũ Nairobi, Njiro. Njiro. Njiro Parish. PCA Vision Church. Nyamũ ĩyo nĩ ĩkũhota njenga tũthondeke microphone ĩyo please, kana tũnengere mũthuri warie na nyamũ ĩyo tondũ ndĩrona ta ĩra misbehave. All right, no wega, ndĩrona no ngari nĩ iguona nĩ tuĩkĩte technician. All right, rĩu rĩ, ũkĩrĩ mwega? Ndirĩ na ũru. Wĩtagwo ũ? Wĩtagwo Elder Nahashon Karovia. Karovia. Wa mũthee wĩtagwo Ismail wa Ngome. Na mũtumia wĩtagwo Dorcas wa Ngarĩ. Wa Ngarĩ. Rĩu kwanyu rĩu mũciĩ hasa nĩ kũ? Kĩhumo. Kĩhumo nĩ Nyĩrĩ kũrĩa Ũthaya. Ũthaya. Hakĩrĩ hega. Kũu Cinga. Rĩu ũgacoka ũgagĩũka na gũkũ. Ona niĩ no kuo ndokire gũkũ Nairobi. Okay. Ũyũ Ũyũ nake nĩ ũrĩu? Ũrĩkũ? Ũyũ. Ũyũ nĩ my nephew. Tondũ ona tarĩ onake mũthuri rĩ, ndũreke yaria wĩ mwega. Nĩ mwega mũno. Ũyũ nĩ mũihwa. Nĩ mũihwa waku. Okay. Nĩ tiguo? Nephew. Etagwo mũihwa. Nephew nĩ mũihwa. Okay. Na nĩkĩo Gĩkũyũ kiugaga mũihwa ndoimagwo rũnyeni. Okay. Mũihwa ũkĩrĩ mwega? Ndiĩ na ũndũ mwega mũno. Gĩkũyũ kĩu nĩ ũkĩũĩ? Mũno makĩria. All right. Rĩu rĩ, we wĩtagwo? Njĩtagwo Nene, Moses Nene. Moses Nene. Wa Ndĩritũ. Wa Ndĩritũ. Ĩĩ. Rĩu we Nene rĩ, gũciarwo ũciarĩtwo nũ? Njiarĩtwo nĩ mũtumia wetagwo Mũringĩ. Mũringĩ. Ĩĩ. Na ũ? Na ũngĩ? Na Ndĩritũ. Na Ndĩritũ. Ĩni. All right. Rĩu rĩ, kwanyu nakuo wanjĩra nĩkũ? Nĩ Tetũ. Tetũ. Tetũ Nyĩrĩ. Ĩĩ. Tetũ wa mbũri. One ũguo wagweta. Ĩĩ, twĩtaga Tetũ wa mbũri. That is true. Ĩĩ. Na nĩ njĩrĩga gũka hĩndĩ ĩngĩ kwarĩ na heho. Tũgĩthiĩ handũ heho harĩagwo ngũkũ na hau ũguo. Tũkĩrĩa ngũkũ mũno. Ndiũĩ ũrĩa hetagwo na hau. Nĩ kũingĩ. Kũu. Rĩu rĩ, niĩ ndikĩrĩ na ũru gũkiugĩte ndĩgĩũke tũkĩaranĩrie. Koguo inyuĩ rĩu we ũyũ nĩ your uncle. This is my uncle. Ĩĩ. Uncle ũngĩmũĩ? Ĩĩ. Ĩĩ, meho aingĩ. Ta ũmwe. Nĩ harĩ Kabuto. Kabuta. Nĩ harĩ they are quite a number ria ni Kinyanjui, Kinyanjui no kwanyu. Kinyanjui rĩ, Kinyanjui guka nĩguo agũranĩte gwa Kinyanjui. All right. Agũrĩte mũthuri, agũranĩte gwa mũthuri etagwo Kinyanjui. Kinyanjui. Ĩĩ. Karobia no kwanyu. Karobia nĩ? Rĩu no rĩu arĩ ũ? Oh. Karobia rĩu watuĩtwo ũ? Niĩ nduĩtwo my uncle. Koguo your uncle. Karobia. Karobia ĩho. Karobia ĩho. Aca ndigwĩciria ĩho rĩ. Oh, that's nice. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mberere rĩ, nĩ mũrĩ rĩ mwaigua rĩtwa Mberere? Ũhoro ũcio nĩ niĩ ndĩ naguo. So I'll be able to kũheana ũhoro ũcio mwega. All right. Tondũ guka nĩ aheire ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Mberere. Na Mberere nĩ mama wao. Tondũ Mberere arĩ brother wa nyina Wanjikũ. Oh. Na Wanjikũ aumĩte Kiambu. Agatwarwo Nyĩrĩ. That was back 1880. Magĩthiĩ Nyĩrĩ. Cũcũ okĩte gũkũ, I mean cũcũ wa Nene. Okĩte gũkũ agakora kwĩna ng'aragu nĩguo Kiambu. Agĩkua kairĩtu kau karĩ ka mĩaka 10 na kĩndũ hau ũguo. Agĩthiĩ nako. Agĩkarera together na andũ ake. Amarera rĩ, mũirĩtu ũcio ũcokire kũhika mũciĩ ũcio. Acokire kũhika mũciĩ ũcio. Ahikire mũciĩ ũcio. Koguo magĩtigana na andũ ao a Kiambu. No thutha mũtheri rĩ, nĩ macokire makĩonana kũrĩa Kipkelion. Kipkelion. Kũrĩa Mambwa. Na monana na Mberere rĩ, nĩ macokire magĩbuatĩrĩria nĩ ũndũ wa rũracio. So makĩrĩkia ũhoro wa rũracio. Mũthuri ũcio etagwo Mberere rĩ, by then rĩ, nĩ arĩ na mwana wetagwo Ng'ae. Na Ng'ae nowe Nene. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, that was back 1930. Nĩ tene Nene, that is. Nene arĩ mũnini na Ng'ae ũcio arĩ mũnini. So kuma hĩndĩ maticokire kuona rĩngĩ. Koguo rĩu nake, koguo ũyũ nake Mberere rĩu nake nĩwe warĩ ithe wa Ng'ae. Koguo nake nake aya nao Ng'ae ningĩ magaciara ningĩ Mberere, magathiĩ magĩcokeraga ũguo, magathiĩ magĩcokeraga ũguo. Koguo thĩinĩ wa lineage ĩyo Mberere cirĩ oho. Mberere ĩho. Na Ng'ae. Na nĩkĩo guka aigua rĩtwa Mberere tondũ nĩ agĩthikagĩrĩria redio rĩ. Rĩu Mberere rĩu nĩrĩo nĩ mbarĩ cianyu. Augire nĩ mbarĩ ciao. Rĩu rĩ guka anyu akoragwo? Ĩ arĩ ho. Eku. Arĩ na rumoro. Ĩĩ. Rĩu naiguire nĩ mũkũrũ mũno nĩkĩo 1918. Atanahota gũ 1918. Kũmũgĩra nĩ kũmũgĩra. Ũcio na mĩaka 1918. Ena 103. That's a lot of. Ĩĩ. No, 3 ya. 103. Ithuĩ no ngari tũgũtũra ũguo. Tũgakoragwo nginya nĩagũthianga. Na nĩakoragwo e fomu. Mũno mũno. Ta rĩu we ndĩrakĩona wĩ chonjo mũno, wĩ chonjo mũno we. We wa gũciarwo rĩ? We wa gũciarwo rĩ we? 49. 49. 1949. Na ũkĩrĩ chonjo? Eh? Na ũkĩrĩ sawa mũno? Na nĩ ngũthianga. Ndaruta kabarakoa hanini. Cokia nyamũ rĩu. Nĩ ndona. Alright. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ na ndĩna andũ a magegania gũkũ na haha hena mũthuri na nĩ mũthuri elder na nĩ arũgamĩrĩire ũ elder wake nginya gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ na andũ a kũrĩa kanitha wa Njirũ tiguo? Mũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Chano. Mũgeithĩke mũno. Yes. Rĩu tũthiĩte oro wega. Ndatigia ndagĩka 3 ngũnengere Probox yaku. Ngari Probox rĩ nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ. Mũndũ gwĩtwo wa Mercy nĩ endaga Probox. All right. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892. Account name andĩka rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku. Amount wĩkĩre ciringi 40. Ndĩroka gũkũnengera Probox na ihenya na ihenya. Mũndũ gwĩtwo Nũngari ndĩrenda ũthiĩ ũndehere ageni acio angĩ nĩguo tũmenye. Na nĩ ngwĩciria guka aikaraga kũ? Aikaraga Gatuamba. Gatuamba kũrĩa Narumoro. Narumoro. No kwao nĩ Cinga kĩhumo kĩao. Rĩu rĩ mbũri ĩmwe yũrĩte rĩ ĩtaramenya ĩtakũmenya andũ ao githĩ ndũkuona ti wega. Na nĩwona nĩ mũgĩkorire. Rĩu rĩ kaba andũ njĩraga andũ kĩndũ gĩa bata nĩ ũrũmwe. Tweragwo nĩ atĩ nĩ maitũ atĩ kaba ngwacĩ ciĩke atĩa? Eragwo atĩa nĩ cũcũ? Thimũ ĩyo yathiaga atĩa? Andũ maingĩhe kana ona ngwacĩ nyihe. Ũũ nĩ kuonania andũ nĩ wa bata mũno. Nĩ tiguo? Na nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ Ngai angĩgĩteithia. Rĩu kũrathiĩ atĩa? Tarehe ndĩranyita rehe nyamũ ĩno yaku. All right, nĩ ndĩramenya. Na thank you mũno Njenga. Rĩu nĩ mũigua tũmwana tũtũ tũngiaga gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ tuo. Ndamũrora tondũ Njenga nĩ egũthumbũra. Nĩ kangiaga mũno. No nĩ kamũndũ kega. Rĩu nĩ karona ageni nĩ mokire na no kararehe bunjo. All right. We mwĩroreri wa Kameme TV na na ũrathikĩrĩria Kameme FM, he andũ rĩu ndĩrenda moke oro haha na nĩo tũgũcoka tũthiĩ na mbere na nĩo njetereire na guka niĩ ndĩthiĩ kũmuona. Ĩni, ona niĩ ndĩgwatĩre kĩrathimo kĩu gĩa kĩ. Most welcome. Ĩni. All right. Ĩni. All right. Aya, Duta Irungu. Mũndũ gwĩtwo Duta Irungu. Hello. Duta wa Irungu. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Wĩ kũ? Ndĩ Rũirũ. O Rũirũ ha? Ndĩ Rũirũ haha borithi hau ũguo area ĩyo. Okay, nĩkuo ũikaraga? Ĩĩ, gũkũ nĩ gũcera. Rĩu kwanyu nĩ kũ? Mũrang'a. Mũrang'a kũ? Mũrang'a Kahatia. Ũkainũka rĩ? No ngainũka mweri ũyũ ũgĩthira hau ũguo. Wĩ kwaũ? Gwa sister yakwa. Wĩna mĩaka igana? 25. 25. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, icera rĩaku rĩa Nairobi rĩ, we ndũkainũka magũrũ. Ai, nĩkĩ? Ĩĩ, ũkainũka na Probox. Ngai. Ti ũhoro wa ithe. Nĩũĩ mũraria na ũ? Ai, ona ndiramenya. Ũyũ nĩ Man Nyarĩ. Ai, kumbe cikoragwo ci cia ma. Rĩu we rĩ, nĩ tũkonana mũthenya wa Saturday, ũmenye kana nĩ ya ma, nĩ ũkwĩrwo ũrĩa ũgoka. Nĩ ũrĩ na mũthuri? Ngai bado. Rĩu wamba kũgĩa ngari mbere ya mũthuri, sawa? Okay, sawa. All right. Thank you, thank you. Karacerire rĩu nĩ gakũinũka na Probox. Nĩguo Ngai ekaga. Rĩu rĩ no njetĩkĩrio athuri aya me gũkũ. Tawe wambe ũharũrũkie barakoa hani? Hanini. No nyende ũrũgame. No nyende ũrũgame. Ona Elda. Ona. Elda no nginya onake akĩrũgame. Na Elda nĩ ndĩũka kwanyu gĩthomo, ndona anga nĩ kũndũ kwega mũno, nĩ andũ akeni. Rĩu rĩ, Nĩkĩ mũrarora no ũguo? Mũraceka no ũguo. Mũthuri taharũrũkie barakoa yaku. Rĩu rĩ, nawe tũkĩharũrũkie barakoa yaku. Rĩu rĩ, mũthuri ũnjĩrie wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Nene. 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 Atĩ wĩtagwo? Nene. Nene. Yes. Nĩkĩ mũthuri wa maka waigua kwagwetwo Nene? Ndũhorere oro ũguo. Mũcere ũguo maĩ Nene wa ikwa. All right. Ũcio etagwo Nene. Na ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ mũtemere wa iniũrũ rĩu rĩ. Mũtemere ũcio nĩ ũmwe. Na niĩ ingĩkiuga nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩ tondũ Ngai nĩ ahingagĩria ciĩranĩro ciake. Na rũgano rũrũ no nemwo nĩ kũrũtarĩria wega. No he mũndũ ũrĩa ũgacoka arũtarĩrie wega. Na mũthuri ũcio ekũũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atĩa? Na Rumoro. Na ngwenda kuga mũthuri ũyũ ũrũgamĩte mbere yanyu ũcio nĩ mũtumia wake. Kana tiguo? Ũcio ti mũtumia waku? Ĩ nĩ mũtumia wakwa. Wethaga andũ anyu? Njethaga andũ aitũ. Wethaga andũ anyu? Nĩ harĩ mama wanyu wetagwo atĩa? Mama witũ etagwo Mikaeli Ng'ae. Etagwo Mikaeli Ng'ae. Kĩnũthia, Mberere. Nĩ kũgarũra agarũrire rĩtwa. Okay, maũndũ macio mothe nĩ mũgũcoka he mũndũ. He mũndũ ũrĩcoka agĩtarĩria oro wega. Kana tiguo mũthuri? Nĩguo. Kana tiguo mũthuri wĩtagwo Nene. Nene. Na Nene nowe Ng'ae. Na Nene nowe Ng'ae. Nĩ ũrĩcoka ũgĩtarĩrio wega. Tondũ mau nĩ maũndũ ma tene mũno. Ona mũthuri ũyũ nĩ kũgeria arageria. Ndĩrona tarĩ tũrĩ hakuhĩ a rika rĩmwe. Rĩu tũratarĩria ũhoro wa mĩaka ya tene mũno. Hĩndĩ gũtokĩte ngima, tondũ ngima ĩrokire, ngima yokire 1950, 56, 54 ngima. Rĩu ngima kũraunchwo rĩrĩa yaraunchirwo Nũngari. Ngima na yaraunchirwo Kirigiti Stadium. Nĩkĩ ũratheka Nũngari na nĩguo ngima ĩrokire oro rĩu. Koguo nĩ mahinda ma tene mũno. Na ngwenda kuga rĩu haha tũtigũtinda tũgĩka maũndũ maingĩ. Mũthuri rĩrĩa ũcokie barakoa nĩ tondũ wa ũgwati ũrĩa wĩkuo nayo ũcokie. Nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa wĩkuo. Kwendaga tu o muonane tondũ barakoa nĩ ĩhithaga mũndũ. Nĩ ũgũcoka mwathiĩ nĩ ũgũtwarwo nĩ athuri aya, nĩ ũgatwarwo kwĩ guka ũcio na kũrĩa kĩanda. Na nĩ agakwĩra ũcio nĩ mũthuri wĩna mĩaka 100 rĩa kĩndũ. Nĩ ũgacoka na andũ acio angĩ rĩu tũmũndũ tũu tũngĩ twanyu nĩ tũgũcoka natuo tũtwethe oro kahora. No ĩno nĩ bamĩrĩ yanyu ĩrĩa nene. Na Nũngari ngũreke mũthuri ũyũ gwĩtwo Nene na Ng'ae athiĩ ageithie Mberere ĩno. Mberere rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩaku rĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Kĩnũthia. Kĩnũthia. Rĩu Ng'ae nĩwe Kĩnyanjui. Rĩu Ng'ae ĩno ĩ haha. Nĩwe thiĩte Kĩnyanjui ethĩka wakwa. Etagwo Nene. Mũthuri ũyũ nake ĩ haha. Nake ta mũũrie etagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Nahashon Karobia. Mũthuri wĩtagwo Wangome. Na Wangome nĩ brother ya Nene. No akeiguĩra ũhoro ũcio. Rĩu ndeto ĩkĩhana ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Mberere. Na andũ acio angĩ no tũgũthiĩ tũkĩmethaga tũtirĩkĩtie. Nĩ ndigũkwĩrĩte o kahora o kahora. Aya, we ona twĩrorera thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme FM na Kameme TV acio angĩ makĩgeithanagia nĩ wega ũkĩgeithie wĩka introduction ũmwĩre nũ ũcio. Na niĩ ngorwo ngĩkũnengera mbeca ciaku ciringi 300,000 mũrĩ andũ 7 ndĩrenda gũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 92 44 34 92 44 34 account name wandĩke rĩtwa Kameme amount wĩkĩre 100 rĩu tũkĩhinga gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 92 44 34 ndĩroka rĩu kũmũnengera ing'otore cianyu taslim. All right. Ah, tũthiĩte oro wega. Mũndũ gwĩtwo Mberere. Rĩu toya microphone rĩu ĩ. Tũthiaga ikinya gwa ikinya. Nĩguo. Toya microphone. Nĩ ũkoretwo wĩnyitĩre. Na Mberere nĩ mũhonoku. Na ahonokire 1970. 72 mweri wa ĩnana tarĩki 5 nĩ ndirikanaga. Na ndariganagĩrwo nake rindwo. Nĩ wakia maĩ maingĩ. Na nĩ mũndũ mwĩhoki Ngai. Mberere nĩ ũkoretwo ũkĩhoya Ngai. At least wambe wone kamwene niĩ tondũ rĩu ũyũ atũraga eiki ũguo ng'a. Wĩtũraga Katiguo. ndĩ wika itarĩ buratha na itarĩ na mwarĩ wa maitũ. Ona aniko. Nginya mami. Ndũrĩ mũndũ. Hatirĩ ndĩ. Mũndũ tũraga wĩikara ũguo ta mbogo ya nduĩki. Rĩu arĩa wĩtaga anyu nĩ kũrĩa wahikanirie. Rĩu aya na nĩo mandeithĩtie mũno rĩu gũkũ gwa thoni makĩnjoya biũ. Tondũ nĩmakĩonire ndikĩrĩ mũrũ wa maitũ na ndirĩ mami. Na ndũrĩ ona mama wanyu na ndũĩ Ona mũndũ mama wanyu. nake nĩ akuire. Wa rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrona atĩa? Kaitarakĩona kĩama kĩa Ngai. Angĩkorwo nĩwe Kĩnyanjui rĩ. Na agĩthire mũnini rĩ onake akĩmenya. Ũyũ nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩu ĩno nĩ family nĩ ũgũthiĩ ũtarĩrio wega ũmenye nĩa. Nwanyita ũmenye andũ anyu wega. Ũmenye aya moimĩte mwena ũrĩkũ na aya moimĩte mwena ũrĩkũ. Rĩu nĩguo na waciangĩ anyu rĩ. Aya rĩu mũcianĩirwo nao tũgacoka twĩke atĩa? Tũmone. Na rĩu twĩna aya at least ona ndũngĩkiuga gũtirĩ mũndũ ona ũngĩkũi nĩ mũndũ ena mũndũ wao ũngiuga nĩ ndĩ cousin yakwa nĩ ndĩ uncle yakwa nĩ ndĩ guka nĩ ndĩ twana tũnjĩtaga mama. Rĩu kaũndũ kau nduĩkaga rĩu nĩ ũraigua na mũndũ akenagĩra hau kanda ĩno rĩu ũyũ githĩ ti your uncle githĩ ndũiguaga wega wĩna your uncle ona ũgĩthiĩ rĩngĩ kũracia githĩ no nginya ũmwĩte. Na nĩ mama wa mũndũ nĩwe wĩthwagĩra mũndũ mũkonyo ũngĩrehe thĩna na nĩwe ũrutaga mũndũ mũrarũ-inĩ ũrũ githĩ tiguo. Koguo Mberere nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩnene mũthenya wa ũmũthĩ. Na Ngai akĩrĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Rĩu rĩ ti ũndũ tũngĩkiuga nĩ Ngai ũtũteithagia kũruta. Rĩu koguo Kameme TV, Muthegi wa rũrĩrĩ.